ahingura kanyumba kau kau kindu kiria kiugire kau ni ngui yauma ngui ngimuria ati kai mam ngui ino ri ithe ngui ino ndikunoma agijira atire ngui ngui ndingikuruma na ino tingu tingui ngimuri mam na tondirona ni ngui na wanjira ti ngui ri akijira ndukamite ngui akijira ndukamite ngui no atica kumita ngui no nguragire goke kanjuna njuna he ngimaka ngimwira kai mam ino ni kunoma akijira ndingikuruma uka tugithie twathiere twathire kanyumba ine kau tukihura kono he kindu ta hari ka tari joku ino joku ya gukamira ngombe kithie akijira ingira hau ngimuri mam to niki kirathi na mbere kije ndakwira wingire hau ni tondu uria a ndicire ri na ndari munini ri ngiige aguoya koguo ndambirire njike atia nyingire uria aranjira na ye ni aragio ni nguyo no kana no wira irakugia aca no ni iracuna cuna we aramiariria na githungu iguke kanjuna njuna ikahambirira ni ho anjirire ingira ngiingira ndaingira akinjira uinamirire kimuri tondu ni kii kirathi na mbere mam akinjira no urera akiriginyuka o akiruta banga kijira gogo cucanga tucunje tucunje nawe kwaca wi mwega ona nduri andu anyu gutiri handu ingitwa gutiri handu ingitenda andu aya mari na murimu wetagwo syphilis niho mekire atia mathondekire murori wa kururia tv mururi tv na big boss tv ithu tugukorwo ringi wa mbere ni ngatho cia mwanya muno ni gukorwo utwaranite na ithuĩ twakinyania nginya haha angĩkorwo wĩ haha ndũrĩ ũra subscribe na gĩtĩo kĩnene hihinya kanyamũ gaka ke haha ka redi nginya gakĩmburaki na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũtũgeneire gũkũ tũrenda kũmenya rũgano rwake ũhoro waku wega mũno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri na nĩ ndageithia eroreri akwa othe na twĩ itũũra rĩa Naivasha Gatamaiyo mũndũ ũgwĩtwo Njeri tugucereire guku na wambere ni gitio kinene muno gutikira kwaranire na ithuĩ ni kaundu kari kwikaga ka o muthenya ni thecidire wira rahotaga kwirutira tondu uguo ranyona ni ndina thina wa mwiri ta riu ni ukurora wone nda yakwa uria ihana uguo tiguo nda yakwa ikoragwo ihana ndina thina uria wangorire kaira tukinyite hari hari thina waku wa mwiri ndokumenya gukura gwaku akurira kuna waciarirwo ni nje ndaciarirwo mwena wa Naikuru itura ria Boden twaikaraga na mami twari single mothers na kahinda ka twaikaranake kuma ria ndaciarirwo ni ndakinyirie miaka itandatu na thutha wa gukinyia miaka itandatu mami ni arwarire na agikorwo na ndwari nene muno nginya kahinda ka miaka ikumi ndina miaka ikumi mami ni ahurukire koguo ni ngoretwo ngiikara harĩ itũũra rĩrĩ rĩa Naikuru county na kahinda kau mami arwarire rĩ nĩ akinyire na agĩpas rĩrĩa akuire nĩ kwagĩire mathĩna tondũ mami ndakoretwo akĩnyonia andũ ao ndanjĩraga ũhoro wa andũ ao menakũ na kwao mũciĩ aumĩte kũ tondũ twarĩ mburoti rĩ nĩ ndarigirwo ngwĩka atĩa mami nĩ akua na ngwĩka atĩa waciarĩtwo rĩ wiki ndarĩ wika ngĩrigwo ngwĩka atĩa ũguo nĩ ndaranĩire na neighbors ciakwa ndĩrĩ o kana kanini ngĩmera mami nĩ akomire ndiũĩ hĩndĩ ĩyo nginya gũkua nĩ kuuga atĩa mami nĩ akomire na ndarokĩra neighbor ũmwe nĩguo okire akĩrora mami akĩona mami nĩ gũkua akuĩte tondũ ndarĩ mwana rĩ ndahotire kũnjĩra mami nĩ akuire koguo athire agĩta cũcũ ũngĩ warĩ hau mũkũrũ cũcũ ũcio nĩguo okire akĩnjoya na tũgĩthiĩ gwake nake twathiĩ gwake nake rĩ nĩho ndacokire kũigua mami nĩ akua mami nĩ akuire nĩ cũcũ wa gũtaarĩirie cũcũ nĩwe wandaarĩirie no nĩ cũcũ neighbor ti cũcũ witũ haca nĩwe wandaarĩirie akĩnjĩra mamu wanyu nĩ arahurũkire na tondũ mamu wanyu nĩ arakuire rĩ no kũmũthika tũkũmũthika ngĩmũria cũcũ tondũ nĩ mũgũthika mami rĩ mũkũmũthika niĩ ngũkorwo ngĩikara nao ndaikaraga nao akĩnjĩra nĩ tũrĩikaraga nawe kwĩ mathĩna nĩ twathire na mami ndathikirwo mami ndonie mũndũ wa kũmathika ũguo mami atwarirwo mocarĩ nginya ũmũthĩ ũndiũ ka mami nĩ athikirwo kana gwathire atĩa nĩ twendereire gũikara na cũcũ twaikara na cũcũ rĩ reke twambe tũgũtinie hanini arĩa makĩmũtwarire mocarĩ kana andũ
gutioni kire mundu wa kumuthika gutire mundu onekire tondu mami ndane na family iria aingia muire na riu aria mamutwarire ni neighbors na nyumba kuria ta uni nona ni nyumba cia gukomborwo ugu ti andu marumbwaniria no horo riko no horo yo ni mathire gwa wacifu kwenda kumenya riu ni nguikara atia na guguthia atia cifu nake akimera riu ri kuringana na haha ri mona onoto mutwarire ki gwa thirikari dimenyaga uri agwathire na mbere tondu ni ndigana gugatwarwo gwa thirikari uguikara ku guikara kwa ma neighbors riu neighbor cio ni akinyire handu na akirwara nake arwarage kuru gutire na hinya anda ciana ciake ni ciokire na riria ciokire ri cianjerire riu ri kumania na haha ri kiri ugwika ri ithuiri tutingihota guikara na hindi iyo ni nenehire ndina kindu ki ndina kindu miaka 13 ni ngirigwo ni wagwika ni ndaumire ngithie town Naikuru town na ngithie gutwika street ndathie ndatwika street ri ngi mwana wa street ni rona mwana wa cukura ki kurogota kuu ndakomaga kuu ibanda-ini ndathie ndaikara kuu ri ni ndacemanirie na muiretu umwe na muiretu wake njuria atiriri mam ni kii uraikara uu mboekanite ni kii yani ni wona riu uhoro wa ciana cia street uria maragia ki ngimwerethera ndamwerethera akinjira ndukaigue wina thina nii ri gukuigue wi free ni turithia gukoma haria ki haria ngomaga nii niho ndamwirire aca nii ndingitigira guikara nawe na ndiku na ndikui uguo nii ndathire ngianjia guikara maica makwa ndi wika ndathiaga thoko ngarogota ngathi kuu street ni ngarogota niho hakinyire handu haria ndakomaga ndakoma handu itagwo te ngakoma hau thiini na niho ndakorirwo ni andu na makinyita kia hinya ndina miaka ikumi na itatu ikumi na iri hau uguo niho ndanyitirwo ni andu na aria manyitire nao andu aya street ni onao andu aya anake street riu mari agima mari andu agima niho manyitire na hau hau ri niho ndohire nda ya mwana wakwa wa mbere na niho ndacokire thutha wa kunyitwo ni ndathire na ngenderea guikara riu nii tondu ni ndarucire hope ndiri mundu witu ndiri mundu ungindeithia ngiona hatiri na undu wa kuhota guika atia ndiri na mundu ingithi kurerera uguo ndathire ngenderea guikara ku Austritini njikarite ri ndari na kindu mieri ina ri niho ndacemanirie na mwiritu umwe ngimwira nii ri nii ndirarigwo ni kii tondu ona ndakwa no kunenehera neneha ndiramenya ni kii ni kii mwiritu ucio akinjuria ithe ndwanjirire niwanyitirwo ngimwira ii ni ta wagiire nda ngimwira riu ri kugia nda ri kaingi gia nda njigana uu ni uguo niguo ndamuririe akinjira aca no ugie ngimwira riu ri ngwika atia akinjira hatiri undu ugwika no guikara tugwikara ii mwana aku mwana akure nii ni ndendereire guikara riu mwiritu uyu ni okaga akanyona etagwo muco nake uria mwiretu wa street ni okaga kanyona agoka tukarangia nake no riu ni ndiretigira ndirathi gukoma haria marakoma no ndagereire maundu maritu mau msori arutaga wira uriku kana street street ni street gara riu twendereire uguikara nake uguo tugithiaga ku haso riu kuu mapipa-ini tukaria uguo uwe gamu ni umenyite wega aca gamu ndire ndanyua gamu ndire ndanyua wi wario wa kurogota niwona riu ndiraingirania hamwe na aya riu koguo ndiakorirwo ngika atia ngihuthika uria marahuthika nii gamu ndire ndanyua niho ndaikarire thutha wa guikara mwana agikinyia kindu mieri mugwanja mwana akinyia mieri mugwanja riu ndayakinyia mieri mugwanja niho okire akinjira riu ri twike uguo tuthi kiriniki tuthi ngutware kiriniki ngimuria kiriniki ati akinjira andu aritu ni mathiaga kiriniki nona riu ndiri mwana ni age yakwa ndiri mwana riu niho anjirire riu kumania na haha ri tuguthi ngutware kiriniki wanjiririe kiriniki nii ni ndetikirire na tugithie nginya kiriniki mahinda maria twathire thibitari ri twathire medical thibitari twathie thibitari ni twetirio ciringi igana rimwe twetirio igana rimwe ri nii ngikorwo ndiri na mwiretu uyu ndari akiuria ndagitari igana riri rimwe uratwitie ni ria kadi no nginya mukona ciringi igana riri ria kadi na tondu nii ndiari na kindu na mwiretu uria ndari na kindu ri tukiaga otherwise tugicoka wona twacoka ri twathire o tukienderea guikara kuria street-ini na niho mwiretu uyu acokire agithii akindiga kuria street-ini
agethie town ingi akendiga kuria street ini na ngenderea guikara ko ngutiga wina nda ya mieri mugwanja adiga ndina nda ya mieri mugwanja ugwa gicoka ri ndari na kindu nda itigitie wiki igire ciarwo muthenya ucio ri acokire ri niokire na akingora tukiona no ku street ini akituria ri uri wikaraga ati aguku nituthie tukome hari airetu aria ngi makomaga ndugakorwo maundu maria uragerera ri tondu ndamwiraga maria ndirakigerera ku ndugakorwo uragerera ni gukorwo urakoma wei weika nituathire na tugikoma hari airetu makomaga kumbe muthenya ucio noguo ngunyitwo ni ruo rwa kugia mwana we utuku ni ndaiguire ruo na ngimwira ngimutariria uria ndiraigua akinjira ni ruo rwa kugia mwana ru na ru ngimwira riu ri guguthia atia akinjira ndukaigue na thina nitugugutwara thibitari ngimwira na tondu nitwathire na tugitio kadi na tutianeirwo kadi ri gugucoka guthia atia akithia atia kuigua wina thina kiria gwika ri tuguthie na tondu we emergency ri no guthie uguthie woetwo koguo tutigutire tukiurio ni ma nindathire na ngiamukirwo medical thibitari ndamukirwo ni ndathire na ngitwarwo thieta thutha wa kuigua nie ndekorire ciana ciakwa cina thari riu ndagire twana twa mahatha twana twiri kahii na kairitu riu gaka kairitu rikare na thina wa ngoro uguo ndamakorire othe mena thare ni ndoririe ndagitari ngimuria mwana wakwa eku riu nie tondu ndoi ni mwana umwe winda niho anjirire aca mwana ri we ti mwana ni ciana ici igiri na gaka kamwe kena thina wa ngoro na riu ri nitugugeka atia tugagwikara kuria nathare nginya kagie kiki gatikahote kuhihia wega tondu gatirahota kuhihia wega kuringana na irima riu ri ngoro ngimwira ni sawa sawa kuringana na hau ri nie ni ndetikira uria wothe ndagitari ungiuga uguo ndireka atia ngurumirira uria wothe ndagitari ukuga niho ndaikarire ndaikara muno ri ongithia kuona mwana ngathia kuongithia ciana oku thibitari ri he mutumia wakomete murwaru wari murwaru niho anjuririe atiriri mutumia ucio hi kai werika gutakoragwo mundu uroka kuu kuona hi tondu ni arona uria ndiragiikara niho ndamuhingurire ngoro na ngimwerethera na ngimwira nie ona ni ndiramaka hi tondu wakana gaka ndiragiire kena thina wa ngoro hi na twana tuu twakwa ni tunini hi kana nguthie ukwendera gukoma nao kuria street hi ngona ta mangigucia ki ta mangigucia heho akinjira ihi ni ndaigua thina waku na ndukaigue na thina hi ndũgũthiĩ gũikara street-inĩ na ciana nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũteitha tũgũteithania nĩ ngĩenderea gũgĩikara kũu na nĩho thikũ ya kana ndathire na gũgĩtuĩka mwana ũmwe nĩ akua kairĩtu ũcio warĩ na thĩna wa ngoro ũyũ warĩ na gathĩna ka ngoro agĩtuĩka nĩ akua atuĩka nĩ akua ndagĩtarĩ nĩho anjeretheire akĩnjĩra rĩu rĩ ũkuoya mwana ũyũ ũmwe tondũ ũyũ tũramũigĩte gũkũ ũyũ ndararĩ na thĩna wothe no tũramũigĩte na gũkũ nĩgetha ndũgecirie nĩkĩ twakũne mwana ũmwe tondũ twagerie gũkwerethera rĩ ndũranyita nĩkĩo gĩatũmire tũmũige natharĩ ũkage kũmwona marĩrĩ no ũyũ ndararĩ na thĩna wothe na rĩu kũringana na haha rĩ ũyũ tondũ nĩ gaka nĩ kahurũka rĩ thiĩ ũikare na gaka odi nĩho ndaneirwo mwana ũyũ na ngĩthiĩ nake odi ndathiĩ nake odi rĩ nĩ ndendire kũũria mwana ũgakotwo nĩ akuare gũgũthiĩ atĩa na agũthikwo ũguo nĩho ndagĩtarĩ anjĩrire ndũkaigue na thĩna mwana nĩ tũgũgũthikĩra tondũ we kũringana na ũrĩa nĩ ndakĩmerĩte kũrĩa ndĩraikara na kĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhota gwĩka atĩa na we ndwĩhota gũthiĩ gũthika mwana koguo nĩ tũgũthika kĩ nĩ tũgũthika mwana ũguo niĩ ndiathikire mwana wakwa mwana atwarirwo mocarĩ thikũ ya gatano thikũ ya kana kuma mwana ahurũka ningĩ rĩ nĩho ndokire ngĩ discharge na ngĩheo rũtha itanaheo rũtha mũtumia nĩguo anjĩrire ũyũ nĩ iba wakomete arĩ mũrwaru nĩho anjĩrire ĩhĩ niĩ kũringana hau nĩ ngũkuoya ona waheo rũtha nĩ ngũkuoya tũthiĩ ngũtware gwakwa na tũgũikara nawe na kana gaka gaku koguo rĩ rĩrĩa ũkaheo rũtha rĩ no korwo ngai nĩ agateithia ngakorwo mũthenya ũcio nĩguo na ndĩraheo kĩ ndĩraheo rũtha na twauma nĩ tũgathiĩ gwakwa nawe mũthuri wakwa akoragwo rũraya na nĩho twaikarire na ndaikarire na ngĩheo rũtha thutha wa kũheo rũtha nĩguo ndathire ngĩmwĩra niĩ nĩ ndaheo rũtha na nĩ ndarigwo kũrĩa ngũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ heirwo koguo twaheanĩirwo mũthenya ũmwe nake akĩnjĩra ũgũthiĩ ũikare harĩa ngĩti-inĩ tondũ ndikwenda kuonithania twĩ hamwe nawe ndikerwo ndĩhe mbiro ya thibitarĩ na ndirĩ na ũhoti koguo niĩ ndauma ndathire ngĩikara harĩa ngĩti-inĩ ngĩmweterera ndamweterera rĩ nĩ okire na akĩngora
angora ni ho anjerire hi ni eh anga ujetereire haha jeri ngimwira ngwetereire haha akinjire ngai ena hinya ni tuguthie tugithie twathie ri twakinyire gwake twakinya gwake ri akinjira riu ri guku ni gwakwa na kanyumba gakorona haha ri ni ka mwanake wakwa ari mutumia muniari aneru hanini akinjani ka mwanake wakwa na mwanake wakwa tondari guku ri kuguo urikaraga guku no guguteithia ni ndiguteithagia kamwira uge hi uge hinya ku wathi ni ku ndathi mwena wa Naikuru Bahati okay eh ku ni ku ndatwari uru kwa mutumia utu manake odi okay riu mutumia uyu niguo twathire tugaikara nake kiheka nyumba na tukiendelea guikara nake mutumia uyu ni andeithirie ndingiuga ndandeithirie tondu ni anyitiriire kahinda ka mwaka umwe na mieri itandatu na niwe wakuhiuhiirie na niwe wahiuhiirie na ni wona onake ari o muciiri kahinda ka mwaka umwe na mieri itandatu ri ni okire muthuri wake ni okire kuma ruraya agiuka akingora kwanza na ngora ri nii ni nii ndari haha ngeti-ini angora akinjira atiriri kai niki we wi wau yani uria muthuri anjuririe we wi wau akinya uguo ngimwira hi ni na ni ndi umenyete kana niwe muthuri mwene kuu ngimwira hi guku ni gwi guku ni gwitu akinjira kwanyu nao ngimwira hi reke ngwitire mamwe akwi akwerethere tondu riu ni ndamaka niguo ndetire mutumia ucio are kuu nyumba agiuka akimuria uyu aranjira guku ni kwao nu uyu akimwira hi ingira nyumba I ni tukwa ni tukwaria ni ma muthuri ni etegerire na akiingira nyumba aingira nyumba ri ni eretheirwo ni mutumia wake akirumwo no uyu ri ni mwana ndarogotire mwana utu acamanirie nake thibitari na mwana utu tondu ni wa street ini ri ni ndonire ndimuteithiririe na ari akorwo agia hinya I ahote gutungatira mwana mwana wake muthuri amucokeirie akimwira nii ndingiikara na mwana wa street mwana utari andu ao koguo ri niwe ui kuria uramurutire cukura ingiikara nawe atia niwe cukura ni aici uguo niguo kiugo kiria ahuthirire nii ngimwira atiriri nii mutumia ucio akinjita akinja hi toka tondu ndeto ici ni ciaru ni ciarura mutu ngiuka ngimugeithia wega no ni ndamwitigirire kuringana na uria anjaririe hau gabere tareke ngure ngio hanini muthuri atokite no atura ni ihinda ria ta mwaka umwe mwaka umwe na mieri itandatu na mieri itandatu mwaikarani atia na mutumia uyu wagwitire guikare gwake ni twaikaraga nake wega tondu anjoete ta mwana wake koguo ndionete thina wothe ni ho riu anjoire ni ho riu ndoririe muthuri ngikora muthuri akinjira atiri we wi waku ngikimwerethera story yakwa o uria ndeeretheire mutumia wake akinjira atiriri nui nii ndingiikara na cukura gwakwa ngimaka ngimwira nii ri ndakuhoya I undeithie I hari nari mwana wakwa akorwo ahota guthii na maguru I nii ahota guthii na maguru ona mwanjira athii ri ningahotagu nega onokorwo ngathi gukoma kuu street-ini ri mwana ni agukorwo ki ena hinya no thaa ici tondu ndikariri ndeithiri ndeithiririai anjiriri atiriri thikiriria ngwire ndakwira ume na murango uyu na ndikana kuone guku gwakwa mutumia wake akimwira aca tiga kumuingata uguo I reke tu tumuteithie akirega na akirega mutumia wake kuguo acokire agithie akinengera ciringi 500 akinjira thii wikomborere kanyumba ni ndaikarite riu kuu ni ndamenyerete akinjira ni unona haria uguo ga center uthii ukombore kanyumba nyumba icio cirihagio ciringi 500 wathii wakombora kanyumba ri kamwira uhoro wikikite ni ndihotaga ki ni ndionaga uria ndikaga na thiri muthuri atakumenya nii ni ndathire na ngikombora nyumba ndakombora nyumba ndiriona ki tiga nguo iria ndari nacio ona ha gukoma ndiari ona ha kurugira ndiari nii ni ndendereire guikara uguo no riu uguo ndiraikara ndathii akwa maneiba ngamarutira okorwo ni wira wa guthambia indo makahe gia kuria nigetha ngathii ngakoma riu koguo ndakomagira nguo hindi ni othe uraikara kwa mutumia uyu ri ndwacivaga ona ki kwa mutumia uyu ndiarutaga wira tondu ndahetwo ciana na guthinjwo uguo ndiari na hinya ndaikara guku mucii uguo gutiri wira tikunyandika anyandikite nona no kundeithia we andeithagia riu ni wathama riu ni ndathama na ngithii haria ndathi haria ndathi kuu gwa gukombora ri ni ndaikarire kihinda ihinda ria mweri umwe ndaikara ihinda ria mweri umwe ri ni ndagire undu ingika na ngiaga otherwise ndaga otherwise ri ni ngirigwo ngwika atia kuu kwambirire njoke ku njoke Naikuru tauni na niho ndacokire Naikuru tauni ngithi kwenderea guikara o street-ini wacoka riu kuria street-ini ri na mwana uri na mwana uyu umwe hindi ino ena miaka igana hindi ino nituge ndina kindu okorwo 14 13 hau 14 15 hau uguo ni ndenderea guikara
Na mutumia ogwa kweria uthi ukombore ka nyumba ne uka gukurehera uthi ne guteithia. Ndokire ringi. Ona ndaiga na gugeka ati ona twathi twacemania nake ri ndanjaragiria. Riu ngiona hihi ni undu wa muthuri na kiri ni kio giatuma mutumia weke atia. Abia rege story ciako. Koguo ni thutha gwikara mweri umwe no ona riu ndiri na mbia cia kuriha ndiri atia na ndiri na ndiari na wira. Ngioya mwana ngicoka street ine. Ndacoka kuria street ine ndaikarire. Ndaikara kuria street ine ri ni ndaikarire kahinda ninge kake ndiu ka ni mieri itatu uguo ndiraririkana wega kindu mieri itatu hau uguo niho ndokire he mutumia umwe ndathiaga ngaikara handu kiwanja-ini riu uguo he mutumia umwe okaga akanjareria mutumia uyu ri niho okire akinjira ihi riu eri kairitu ni kindu uranguonaga guku na mwana uyu kimwira riu ri nie ri jikaraga guku uranyona akinjira aca uikaraga atia ngimutareria wona ndamutareria ri niho anjirire ihi kuringarara hau ri ni ndaigua rugano rwaku na ni ndaigua tha nyingi muno na nie ni ngugutethia na uria ngugutethia ri ngwandika ki ngwandika meithi ngukwandika meithi ngimuria atiriri ni ukuhota kunyandika meithi na mwana niho anjukiirie akinjira ti nie ngukwandika he mutumia murata wakwa na mutumia uyu murata wakwa ri ni andekaga airitu meithi wira wa nyumba ri ngimuria riu ri tondu ni andekaga andu wira wa nyumba ri ni akuhota kunyandika wina ma ni akunyandika na mwana kija ndukaigua ina thina ni ndakuiguira tha nyingi muno na ni agukwandika na ni agugika atia ni agugutethia na wira uria agukwandika ri ari kurihaga ciringi ngiri ikumi ngimuria hi ni wega ngiri ikumi wina ma riu ndamucokeithirie maita matatu wina ma akinjira ii na niho anjirire riu kwari muthenya wa Saturday akinjira Monday ni tugoka na mutumia ucio na ugatweterera haha kiwanja uguo nie ndaikarire ngiikara Saturday na Sunday ngithie riu o kuu ngikomaga kuu nyumu Monday ruciini ni ndokire na ngienderea guikara kuu wona ndaikara kuu ri hau kiwanja-ini hau ndaikaraga ngiikara hau muno kamuti-ini nginya kindu ta thaa inyanya thaa kenda hau uguo niho mutumia uria okire akingura ma oka akingura akinjuria hi wi mwega akimwira ni kwega akinjira hi ni ndoka ni uradirikana akimwira ndirakuririkana akinjira ihi nie ti mutumia uria wakwirire unjeterere haha ni uguthii kwandikwo wira akimwira hi ni woka ni wagika wega akinjira ona ndoka na murata wakwa ii reke ndimwite niho etire ki niho etire murata wake murata wake niho okire akinjira kai woi kairitu ni kima ni ndirahetwo ga story gaku ni murata uyu wakwa ii uyi ni ma ngai ndikinya ndiraigua tha nyingi muno riu akianjia kuhe kuhe pole niho anjirire nie ni ngukuoya na ni nguthii gukwandika na nie nie ndirakwandika niho ndamuririe atiriri ni ukunyandika wira akinjira ii ngimuria ni ukunyandika na mwana uyu wakwa ii na ndikurihaga ngiri ikumi mweri na wira waku ri no guthambia indo na kuhura nguo o uguo tu ngimwira ni thengio ii angikorwo ni ukuhota kunyandika na ki na mwana uyu wakwa akuriha ngiri ikumi ii na urandiha ngiri ikumi ngimwira ni thengio muno hau ndamwira ni thengio muno ri riho anjirire aca kuringana na hau ri ngai ni agwika atia ngai ni agugutethia ngai ni agugutethia na rugano rwaku ni ndaruigua noguo ndaruigua ri ngai arugutethia na akugitire na nie ngukuoya ta mami wanyu ngimwira hatikire na thina ni ndakena muno ona ngiri ici ikumi ri ringi no ndute mieri iri na ndei hau niho ningimathire makinyita kia hinya arume atatu na nona ni hindi ndiraumire operation koguo nie manyita ndakorire operation yatumukire operation yaumire tondu yanjiti haha koguo yaumire kuma thi nginya rugongo korwo ni tumukite ngira kawira nari njehere kuria street-ini akinjira sawa tukihaice ngari tuthii na niho twathire na tukihamba ngari kumbe ngari ino turahamba ni yake na niho twahambire ngari twahamba ngari ri ni tuokire na tugikinya itura ria Naivasha twakinya itura ria Naivasha ri tugikinya gwake twakinya gwake ngiona mucii uyu ni mucii munene muno na ni mucii muthaka mumacii ni mambia gucii ii yaani twathii kuingira uguo ngiriria guikara kundu guku ngiona hai mucii uyu uyu ni mucii muthaka muno koguo nanie ri no nyende gwikora kundu ta guku yaani ndirauga na ngoro ndiramwira twaingira ri ni twaingirire nyumba yake yari nene na yari thaka twaingira twaingirie tukihura kona ya mbere
ngiona muci cio ni muthaka yani tukigira nyumba ngiona nyumba uri ifangitwo ni muci wagitongani ni muci muthaka ngiriria guikara maisha ta mareko maisha ta macio twingira njeria jikare the na ngikara the aheire athire akiruga mucere wa nguku athia ruga mucere wa nguku ri ni hokire na tukiria tutanarikia kuria ri akirehe juice akidehera juice tukinywa juice twanywa juice ri agithie agicemukiri mwana iria akimurehera iria na munyonyi akimuhe iria agicoka akinjia toro ri twarikia kuria ri uguthi wike atia ukaguonie bafu ithambe ni ho ndathire na akinyonia bafu anyonia bafu akinjira tiriri na abaume hanini tureke maai mahiu tweterere maai ni nguhiu hia maai ni ngikiuma ngiikara hau ngiikara hau sitting room tukanjia kwirorera tv ni ho anjirie maai ni mahiu ha ukawikia atia withambe ni ndoi maai atiriri maai ugwikira kirai withambe tondu ndiari ndionete itagwo atia shower riu ndiwe kwi maai mahiu na maai mahehu ni ndathie ni ho anjirie atiriri ukuhinya haha maa ni maai mahiu aigua ni mahiu wa muno ri uhinye haha ngimuria atiriri kamaai maa mahiu maumaga iguru akinjira I marahiu hiu ni thiti ni thitima ni ho ndaingirire na ngithamba ndariki gwithamba ri ni ndokire akinjira ihi ikira nguo icio uma nacio riu ndukambe gucenjia ki ndukambe gucenjia nguo ikira icio uma nacio ni ngugwethera nguo guku ni hari muiritu wakwa athire koguo guku ndina nguo ciake cia muiritu wakwa ni ho ndaikarire hau ni ho ndaumire kuma ndakorire mwana ohetwo pampers akometio ani ni athambirio riu kana gaka gakwa kahi kaigitwo haria riu kena mieri igana hindi ukari na mwaka na nuthu ni ho ndakorire kaigitwo ha kaigitwo hau gitaini hi ngiorora mwana wakwa ngiona na ni ma ni ona ni no ndiri ni ndenda ki ni ndakenda guikara kundu ta guku riu hau ri ni twathire na tugiikaranga thutha wa guikara riu tukianji kwirorera tv na ki tugiikara guikinya mathaa ma gukoma ni ho anjirire uguthii ukome rumu iyo yake ri kwari na rumu nyingi arabu hari korido ni ho anjirie kumania uguthii uhetuke bafu yani thutha wa bafu hena ki hena rumu ya mbere na ya keri ukome iyo ya mbere ya mbere ndakinya hau akiona ta ndiraigua guoya akinjira reke nguonie ni guku akihingura hau ari curtain hari curtain yacuritio kuguo ire curtain iguru akinjira ndirakwira nikuo guku I haha ni ho gukoma na ni ho rikomaga na ki na mwana waku riu nie ri ni ndaugire ni thengiu ngira ngai na ngoro yakwa ni thengiu muno ni undu wa kuhe ki kundu ta guku ni ndoire mwana wakwa na tugikoma twakoma ri hau ni ho ndonire kindu tha kwari utuku tondu kwari kindu ki kindu tha kenda uguo athu ndiari na thari akimenye no ngirora kwari kindu tha kenda ni ho ndaiguire ndaguthaguthu no riu nie ndokira ri ndonire ni muthenya tondu wa thitima nyumba ndagutha guthirwo ngirukira ngiukira kinjira kira kahura ndugokiri mwana ngimuria atiriri kaikari ki yani riu na matoro akinjira ihi ni hitirie muno gugukomia na nguo ici ukira urute ki urute nguo ici ni ngigiukira tondu ni mutumia mwenza ngure ndikumwitigira akinjira ruta nguo tuthii nguo ni hari ugwikirira ki ngimuria ngurutira ha akinjira I ngiruta nguo haria ndarutire nguo ri nie ndarutire nguo ngimwira riu njetereire nguo cihane cio ndirekira ri akinjira uma ngiuma ngimubuata ndamubuata ri nyumba iyo ari na korido uguo twaumire tugithie fiu tugithie korido-ini turi o nyumba thiini twathie fiu ngimuria hi mam kai turekirira nguo ku tondu nie twathie tukiuma nja ngimuria hi mam kai ndirekirira nguo ku akinjira aca haha hena gasto na niko gaka niko uroka gwika atia gwikirira nguo uguo nie nda ngikiuma ngiruka murango na tondu mutumia ndiramwitigira ndiri na guoya ndaruka ri ahingurire ki ahingurire murango ucio ni ta kanyumba yani tari ka nguku koguo ahingurire ngiigira ndaingira ri hari na kanyumba kari kanini hari uguo thi akihingura ahingura kanyumba kau kau kindu kiria kiugire kuu ni ngui yauma ngui ngimuria ati kai mam ngui ino ri ithe ngui ino ndikunuma akinjira atiri ngui ndingikuruma na ino ti ngu ti ngui tigui ki muri mamu na tondirona ni ngui na wanjira ti ngui ri akinjira ndukamite ngui akinjira ndukamite ngui no atica kumita ngui no nguragire ki muri mamu kari ki kirathi na mbere akinjira ukanguo ni hari urekerera nguo ndiri na nguo na imwe ndiari nguo na imwe ngui iroka uria aramira na githungu ri niguo ireka amira uri uguo niguo ireka aramira ati
tondu ndio ni ndia thomire ndio githuku riu amiaragiria na githuku egoke ka njona njona he kimaka kimwira ngai mam ino ne kunuma akija ndenge kunuma uka tugithie twathiere twathire kanyoba ine ka tuke hura kono he kindu ta hari ka tari joku ino joku ya gukamira ngombe kithie akijira ingira hau kimuri mam to ne kikirathi na mbere kiyenda kwira wingire hau ni tondu uria a ndicire ri na ndari munini ri ngigia guoya koguo ndambirire njeke atia nyingire uria aranjira na ye ni aragio ni nguyo no kana no wira ya kugia asa no ni rasona sona we aramiariria na githungu igoke kanjo na njone kahambirira ni ho ajirire ngira kiingira ndaingira kijira uinamirire kimuri tondu ni kikirathi na mbere mam akijira no urera akiriginyuko akiruta fanga kidira gogo shushaka to suje to suje na wekwa sawe mwego na nduri andu anyu gutire handu ingitwa gutire handu ingitwa ru ni ndu wa kumaka nda makire muno kugu ndekiri athe ndaikarire uria njirire akiriginyuka agiuka na mukanda akijoha guko guku na akijoha guku kungi agicoka akioya muti akiugereria haha ugu ndaine yakwa ugu riu ni ndaikarire ndajoku yafio ndaikarire nyina mirire riu jikarite u ni ere gimaka tondu ni makire ni ngiire guoya ni nyinaini re ri ngirigwo ni atia ngwika ndarigwo ni atia ngwika ri ni hokire kui akiruga mabere yakwa na thimu ndiamenyaga ni kiareka no thimu ino ni yamurikaga akera ki akera ngui na githungu ngwika hambirira he ni ho riu ni ndamakire tondu ndaigure ngui ndaigure ngui ya yaingira mwiri-ini wakwa kimaka ngiringika haria ndaiguirire ri ndiakorie ngui ni nyitanite thiini wa mwiri wakwa nonaga ngui uria ihambanagirira ni ikoragwo ikwamanite koguo ni ndakorire ngui ni ikwamanire thiini wa thiini wa mwiri wakwa ni undu wa kuinaina ri ngui ri yagucirie ikiuma yaumire na nyungu yaikurukire na nyungu yakwa ya mwana ni ndu ndaiguire kindu pwa tari thakame na ngirigwo haria nderigwirwo ndekorire Kenyatta thibitari na ndaiguaga thutha wa mieri itatu ndi ya ICU karia tuthiite na mbere ri mutumia uyu hindi ino maundu maya mothe marahanika ri na noguo nienyitite thimu haria niki areka ni okay ni ngiciria thaa ici uria ndiciragia ri ni ta karekondi oyoga ni ta kurekondi ni ta video oyaga tondu arugamaga akamira na githungu anyitite thimu uguo koguo ni ngiciria na meciria makwa ni ta video ekaga atia oyaga wathi Kenyatta ni kora weigwa thutha wa mieri itandatu itatu kuguthia atia ndaigwa thutha wa mieri itatu haria ndaiguirire ri ni ndoririe ndagitari ngimuria ndiku ndagitari akinjira aca wi thibitari kimuria niki kirathie na mbere mwana wakwa eha kiu nikio kiugo kia mbere kiria ndoririe ndagitari ndagitari akinjira mwana ithui guku ndunoka na mwana kimwira aca nii ndina mwana ni thutha wa mieri itatu riu ndirona tari umuthi tari ira uguo nona akinjira guku nduokire na mwana ngimwira ndiokire kana njukire akinjira aca hau wina mieri igana tondu ndambite kugia nginya ironda guku guku maguru-ini ni undu wa gukoma nona riu niho ndagitari anjirire riu ri kimuria ndirokire atia guku akinjira tiga kumaka ni ngukwira no thutha uguo ri tiga kunegena amba uhorere ni ndirakira no ndiramuri mwana wakwa kuria ri niho mandutire kuu makindwara odi mandwara odi niho anjirire githi ndigukwiraga kuu ndukarie kuu tutiaragia kimwe tondu nyumaku na kuu tuma na kuma na macini maingi uguo niko akinjira kuu gwitagwa ICU na nikio ngukwira gutige kunege kunegena ngimwira riu ri mwana wakwa eko akinjira riu were warehirwo ni Good Samaritan na uria wakurehire ri maugire ni Good Samaritan na mutumia uyu umwe niakwaga gukuona tondu ni augire akwoya wi Good Samaritan ni akwire na mwana na niwe wina mwana waku ngimwira ati Good Samaritan ngimwira Good Samaritan ri ni kuga atia kithira musamaria mwema ngimwira riu ri nii ndagitari ri ndiranyita uria muranjira tondu nii ndiekorire ndiari nja ndari kwa mundu mucii
ndagĩtarĩ ũcio akĩndora akĩnjĩra we ndũgakĩrie mĩeri yoha hau ngĩmũria nĩkĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ta kira ngĩkira rĩu nĩ tondũ nĩ amakia nĩ ngĩkira nani agĩũka nĩguo kire kĩnjĩra ta njerethera kahoro hau kahora ngĩmwerethera na ngĩmwĩra anyonirie mbica akĩnjũria na mũtumia ũyũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra ũyũ nĩ okaga gũkuona mũthenya akĩnjũria rĩngĩ nĩ ũyũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra we tatiga niĩ ndikwenda gũbutwo wĩra ngĩmwĩra akĩnjĩra rĩu rĩ mũtumia nĩ agoka kũ nĩ agoka gũkũ rũcinĩ no kaga gũkũ rũcinĩ rĩ nĩ ageka atĩa nĩ agakwĩrĩra kũrĩa mwana waku arĩ na ndũkagerie kwaria ndeto icio haya niĩ ngĩkira niĩ ndakĩra rĩ rũcinĩ rũrũ rũngĩ mũtumia ũcio nĩ okĩra o ũcio wandehire agĩũka akĩnjĩra hĩ ũhoro ngĩmwĩra nĩ kwega akĩnjĩra o ũrona wĩ mũgĩ mũno ngĩmũria karĩ kĩndeka kĩjeke ngwĩre watica kwaria kana kuga nĩ niĩ ngwĩkĩte ũguo ona gũkũ no ndĩhe ndagĩtarĩ na akũrage ngĩmwĩra shamam ndenda ũkũmenya kũrĩa mwana wakwa arĩ niĩ nĩguo ndamũcokeirie akĩnjĩra mwana waku rĩ e children's home na nĩ ngũkũrehera ngĩmwĩra ĩ tondũ ndĩna bata na mwana wakwa mamu nĩ oka ũcio mũtumia nĩ okaga kũnyona o rũcinĩ o rũcinĩ ũyũ mwĩki gĩko na akandutĩra mĩkana akanjĩra ndatica kuga nĩ akũnjũraga na no ahũthĩre nginya ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ athece cindano na ngue ũguo rĩ ndiekire atĩa ndiatindire ngĩaria mũno nĩho ndaikarire thutha wa gũikara rĩ kenya ta ndaikarire tondũ ndaikarire kĩndũ kĩ mwaka na nuthu nĩho ndaumire thutha wa kuma mũtumia ũyũ nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ na akĩrwo nĩ ndaheo rutha na nĩ okire oka rĩ akiuga arenda kũndwara children's home ĩrĩa mwana wakwa arĩ nĩgetha njikare kũu na njikare na mwana horerwo hau hanini hĩndĩ ĩno ũkiuma thibitarĩ rĩ wĩ mũhonu kana maũndũ mahana atĩa ndiarĩ mũhonu wega tondũ operation ndiarĩ honu wega arabu nĩ ndekĩrĩtwo nginya mĩbira ya kũruta mathugumo tondũ ndingĩahotire gũthuguma wega kana gũthiĩ bata wega nyũngũ nĩ yacokirio no ndiarĩ njikaru wega bado nĩguo atuĩkaga nĩ harabatara operation ya kũruta nyũngũ ũthũ nyũngũ ndĩarutirwo no gũcokio yacokirio ndekwo operation tondũ ndatwarĩtwo thiĩtarĩ yacokirio no ndĩarutirwo nona rĩu nĩho ndaikarire thutha wa gũikara rĩ mũtumia ũyũ nĩho ndokire ngĩheo rũtha rĩu nona ndaheo rũtha mũtumia ũyũ nĩguo kire akĩngĩra angĩra akiuga atĩrĩrĩ arenda kũndwara children's home akĩũrio nĩ social workers wa thibitarĩ tondũ mũtumia ũcio ndaigure agĩtwo social workers wa thibitarĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩna ma nĩ ũgũcugurĩkĩra mwana ũyũ tondũ niĩ still na kũringana na mĩaka yakwa rĩ moĩ ndĩrĩ o mwana no korwo nĩ ngĩte mwana akiuga ĩhĩ nĩ ngũmũtwara kũrĩa mwana wake rĩ nĩ getha aikare kũ aikare kũu na mwana wake akĩrwo no make sure ĩ tondũ tũtikwenda mwana ũyũ menya ngethi ahutio nĩ andũ ta ahutio nĩ arũme rĩ kana ĩkwo gĩko ta kĩu rĩngĩ rĩ ta kĩu tondũ weugaga nĩ arũme manyitire no kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekire nĩ anjĩrire na akĩmwĩra ũcio ti arũme kũringana na ũrĩa tũĩ rĩ ti arũme rĩu akiu rĩu nĩguo okire akĩnjoya na tũgĩthiĩ nake twathiĩ nake rĩ twĩ ngari-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũretuaga mũgĩ mũno ngĩmũria nĩkĩ ndeka kĩnjĩra ũreciria ndinamenya nĩ ũrarĩtie kĩnjĩra tũragĩthiĩ gwakwa tũthiĩ ngũtware ũkome kũu ngakũrehera mwana gũtirĩ children's home ndĩragũtwara niĩ ngĩinaina ndikũmwarĩria ngĩeterera rĩu eke ũrĩa kwenda naniĩ nĩ andwarire gwake na tũgĩthiĩ tũgĩikara nake twathiĩ twaikara nake rĩ twathire akĩhiũhĩria maĩ akĩnjĩra nyuage maĩ hau akĩnjĩra nĩ ndathiĩ na ngoka rũciũ na nĩ ngakũrehera kĩ mwana waku rĩu wakora mwana ndarĩ gũkũ ndakora mwana ndarĩ kũu ũguo athire mũthenya ũyũ ũngĩ agĩũka na mwana ũguo nĩ ũgũkoma nĩ ngũkoma na ndakomire gĩtĩ-inĩ hau na ndiakomire ndaikarire ũguo thĩ hau nginya gũgĩkĩa nĩguo kĩrĩa akĩndehera mwana andehera mwana rũcinĩ rĩ akĩnjĩra ĩyũ mwana waku nĩ wona mwana waku e sawa ngĩmwĩra ĩ nĩndona e sawa akĩnjĩra rĩu rĩ ũgũikara gũkũ ũkome gũkũ ũmũthĩ nĩ ũgathiĩ rũciũ niĩ ndiaririe ndiramwarĩria ngĩikara ona hau na mwana wakwa gũgĩkinya ũtukũ rĩu twaikara nake nĩ aikara tũgĩkinya ũtukũ akĩnjũria ndũrakoma kĩmama mũreke niĩ njikare ha
njikareo haha kejira haya ni ndagithie toro wenda gukoma ni gugikoma hau gitine ni ngikara ndaikarare okire hotu kutha tha kindu tha thita kidano na ni tha sigana ngimara ene ndona ni tha thita kejira ndenda umi uthie no thie na rikana kuone guku gwaka waringi ni ngidiaregire ngiuma na tondu ndire na hinya re kuma na uria ndiraumite thibitari ri ndoire mwana wakwa na tukiuma na tugithie twathie ri ni twathire muno tondu twathire tugitiga njira ya tiri tukiingira rami riu riu ndirathie ngiugaga atiri tondu kuu ni ndaigua kuretwo Naivasha ri nguthie njikare tauni ya Naiva ya Naivasha ndioi Naivasha ni iriku na ndioi ni atia tugithie tuikurukite ni utuku kindu thaa thita cia utuku tuikurukite ri niho ndacemanirie ndonire ngari ka pick up ndonaga pick up ri ngiona ngari ino irathiku ina nditindanirire ngiuka tu ngiikuruka njikurukite uguo ngari yokire kirugama kinjuria hi mam urathie ku utuku ngiumire hi ndathie tauni ya Naiva ya Naivasha ukumite ku ngimwira ngimahenia ngimira ngumite na ku ngumite na guku i ni nyumba turahingiirwo na haha uu niguo ndamerire ngiuka akinjira ingira ngiingira ndaingira ri tugiikuruka tuikurukite ri riu ni guthie ndirathie ni getha mathie manjige ki Naivasha Naivasha njikurukite uguo niguo manjuririe atiriri mundu wa ngui ngimuria ni ki ngimwira ngiuria ucio ati wanjita atia I mundu wa ngui ngimwira aca ni ndire wa ngui akinjira riu we ri uratigire muthuri waku urathikwa ngimuria muthuri wakwa uriku kinjira githe mutumia uyu ndaku iru kuna mutumia muna ndakwirire muthuri waku ni uriku ngimwira ni anjirite uguo na riu uratigire muthuri waku wa thiku ngimwira ucio ti muthuri wakwa uyu ni ngui koguo akuhete ngui iria ita muthuri waku ngimwira ucio ti muthuri wakwa uyu ni ngui ni ngui akinjira ucio niwe muthuri waku riu niwaigua ni ngari-ini na ngari-ini ndakora andu atatu umwe haha mbere na eri thutha gakari-ini kau ga pick up niho anjirie ndakwira atiriri uthie uthie fiu ngimera tukinjukie thie tutiragucukia ume ngari igithiaga ngimera riu ri nguma atia na ngari nginya mutikihingurite akinjira ni ukumenya niguo manjuririe ngimera kari ki kahena thina mutikinjige thie ukeko mutikwenda kuhe lifti nii njike atia uheo lifti nu niguo manjuririe koguo ni twathire tukihituka tauni riu ya Naivasha ii magithi kwenda na kundu gwetagwo Maai Mahiu na kuria mbere kundu kuriithagio ni Maathai hau niho ningi mathire makinyita kia hinya arume atatu na nona ni hindi ndiraumire operation koguo ni manyita ndakorire operation yatumukire operation yaumire tondu yanjiti haha koguo yaumire kuma thi nginya rugongo korwo ni tumukite ndiaiguire ndoirwo ni Good Samaritan ngirehwo thibitari mwana nake ari hau kando aigitwo hau kando na andu aya manjiguire maiguire iguru ria mwana kurira niho maiguire hena ki hena mundu wi githaka-ini niho mokire makinjoya manjoya nii ni ndiramona no ndingihota kumacokeria koguo manjoire makindwara Naivasha district mandwara Naivasha ri Naivasha ri kumbe ndagitari a Naivasha ni manyonete rita ria mbere na nio manjuire na makindwara Kenyatta o ringi rita ria mbere ni manjuire ii riu moka ngiigua ndagitari ngiugua atiriri ai muiritu uyu ri ithe to uria urari haha ndukuririkana kesi ino kesi ino muiritu ni ndirona ndimui uyu ti uria twahurire rifaru ena kesi ta ino ya raping ihi niwe uyu ngiigua meka atia akinjuria riu ndagitari akinjuria we wina case teno nwari na case teno rita ringi na operation ino tondu ni njithiri niki kurathie na mbere niho ndamwirire ihi nii ri case yakwa ri ni ndi ndakona case ya raping ringi nona riu ndiremenya akinjira aca uyu ni ari kiuga reke twambe tumuthondeke no kuringana na ino case niwe ri ku riu nii ndiraigua kiuga ngithie ngitwarwo thieta ndatwarwo thieta ri mwana nake riu ni oywo na makiuga mwana ucio ndagwikara kuu thibitari ya Naivasha makimutwara children's home
children's home where your mamma to a little baby. Kube children's home no yari father the monaritaria bere. Kugo mamma to a rare. Modosha children's home when we read a moano to the commune regi. Todokurigan and a statement iro kare. Doriato ginanina mamano agoka to many the naniki. They go to Gakate to get the kiram kubushokeria mona. Ujikarita could that or theatre and that to more. Nehodagatario Kirakira, Casino Akutia Berekana Kerry, Niki Kiradi and Abre, Kimere, Casino, Niri Taria Berre, Ocono, Manyo Lidere, Niri, Kohana, Kohana, and a motivation or Raja Kidiriake, no Ragari Kogeke, Kidira Mutumi Oyo, Nakiake, Nonia Bisa, Kimura in your show dagatari, Gimuri dagatari Komoe. Kijira we, yidi kwenda kufuto ira dato shio kiri raha. Oh. Uu nida itali wa kere kukulu. No, no, na reguwe yonua Naivasha district, no ule anua Kenyatta. Kimori modu yu ule, karu taka wero uleko. Aje lide, we, tatigana dato shio, tuwe wabere. Na kugekoro ni ugu ule, tigana dato shio na hile kikiri raha. Kugu nida ikalire de uli itali ya kere da ikalire Naivasha, gedho uleko na gihona. Dari kia kuhona ale. Nehodo afuatirire ngenda kumenya mwana wakwa kuria thire ngirwo ni shoshu waka wa thiftari mwana wakwa turamutwaria children's home na nitugugutwara children's home iyo nigetha woneke wone mwana waku ngimuria dagitari enie nani mungenda ithia atia makijira we ditu tingihota guguteithia tondu we mundu mugima ndo ro ina miaka igana vicio ndo ina kindu tingiririkana ina nehoda meri riu ri dagitari ni ndira hoyona ni mundeithia kijewe tutingihota guguteithia we mundu mugima na riu ri kuringana na haha ri tutikuhota ke gucugurekira riu ni ho ndamwirie riu ni ndagitari ndaguthaitha tu ndeithia tu akijea tutingihota koguo ni mandwarire ngiona mwana wakwa mandwara na ngiona mwana wakwa ri hau ni ho ndekire atia ndoririe acio children's home ni mungindeithia atia mutikinengere mwana wakwa ihi mwana tutigukune no mwana ni uriuka gweka atia mwana ni uriuka komwono riu ni muhoruru wi murigite kana riu ndi muhonu no still ndi ndiragia ki ndu gacoke ihinya ihinya wega riu ngirigwo gweka atia na nguthiku koguo ni manjirire riu eri thiwe cukure wicugureke na ni ngiru soap na maisha makwa na ngiuga riu ri ukone gukwereke njike atia reke ngue niho ndacokire kuma mwana wakwa twaritwo children's home girigiri niho ndaumire girigiri ngioka Naivasha riu Naivasha ndathia ngethambira handu karui ngaikara handu andu mataramenya ka ndecukura kana hanatia no ni ndathia thoko ngarogota na ngaria ngarogota matunda asa mwana ni atukirwo children's home riu ndi wika riu gutiri mundu wamenyaga kana district-ini kana hanatia niho wakinyire thutha wa guikara muno na ni ndathia ngahura tukutwa kwa rui nganika ki niho ndacemanirie na mundu umwe akinjira kai niki guonaga o haha riu handu kamuti-ini he andu ndathiaga guikara kamuti-ini kuria Naivasha ri wi Naivasha ni urona handu hena kiwanja kuria nigetha uthii borithi-ini hau kirima-ini kiu ndathia ngaikara hau niho niho riu ndacemanirie mundu makinjira hi niki kairitu guikara guguo ta wi mutukanire niki kimwira riu ri nie tigana na ni uguo wango wakora kijira aca nie ndanakuona thiku nyingi na ngenda gukuria niki ngimwira nie thina wakwa ri ndungiuhota akijira aca njira I no kono nguteithia haria nguho nguhota niho ndamweretheire na ngimwira story yakwa yothe na ni aiguire tha nyingi muno tondu nginya ndari murwaru by the way tondu ni ndake ndaumaga igunyo na guku thi na ki na ki niho anjirire nie ni nguguteithia na haria nguguteithia ri ngukuoya ngutware thibitari ngimwira ndirenda gutwarwo thibitari kaba ngue akinjira aca ndukuga ukuo wina maica mangi maraihu ngimwira nie ndire na maica kuringana na haha ri ngiathia riu kumutariria ngimwira riu ri ndire mami witu ndire andu aitu ndi wao nie kaba gu kaba gukua na ngimwira na maya mothe ndirahetukira ri ndirahetukira ni gukorwo ndire na andu aitu na ndire na mundu uranyita ngimwira riu ri reke ngue akinjira aca ndugukua ni andwarire thibitari na ngithondekwo no riu ndathondekirwo kumbi-ini na andu aya mari na murimu wetagwo syphilis niho mekire atia mathondekire marikia guthondeka ri riu andu aria makunyitite aria makuhete rigiti na pick up nio mari na syphilis niho ndathondekirwo ndarikia guthondekwo ri niho
ndeerirwo rä u kumania na haha rä å gwä ka atä a nä ngå kuoya nä må ndå å yå rä u wanjoire må ndå anjrire ngå hå kuoya ta må tumia wakwa ngä mwä ra niä naniä rä ndä ingä hika tondå rä ona ndahikarä ndirona bata wa gå ikara na må thu na må thuri tondå okorwo nä å horo wa må thuri ndiehota kå hi ndihota kå hingia akä njä ra gå tira makania no niä nä njå ä atä rä rä no å hote ngä må ra rä u rä werä wona wahikia rä nä å gå batara ciana niä ndingä gä a cia ndingä gä a ciana akä njä ra atä rä rä nä å kå gä a niä nä njå ä no å kue ngä mwä ra ingä gä kua atä angä njä ra no å kue å ngä thiä å thondekwo wega nä ndagä tarä mwana nä å gå ku mwana nä å gå kua akä njä ra nä warutirwo nyå ngå ngä må raca nyå ngå ndiarutirwo akä njä ra mwana nä å gå kua na niä nä njå ä nä å kå gä a tå gä thiä nä ndagä tä kä rire na tå gä ikara nake na nä makä njå ya ta må thuri na må tumia ndagä kanini å nä warå ä te må rimå wa nä å kå horera må rimå å yå nä ndahonire koguo thibitarä waikarie kå hinda igana atä thibitarä ndaikarie kä ndå gä a kä ta wiki må guo no rä u thibitarä ä no ndatwarirwo rä nä private å guo må thuri å rä a wanjoire å cio rä u ta må thuri wakwa nä we warä hire na nä we warä haga na nä we wokaga kwä ka atä a kå ndora na rä u igunyå rä u nä itigä te kuma igunyå nä ciatigä re kuma nä ndahona biå hau nä hoä ä tå kä o tå gä ikara nake tå gaikara nake ta må thuri na må tumia rä thutha wa gå ikara nake kahinda ka mwaka å mwe rä nä twathire kå rä a mwana wakwa arä tondå ndamwä rä re å horo mwana wakwa children's home nä ndä mwana ne children's home koguo nä amå kä rire mwana ta baba wao na nä twathire kå rä a children's home na akä ra andå a children's home no må njä tä kä rie njoe mwana å yå akä rwo aca ndå ngä oakä mwana å yå ndå ngä mwoya tondå wa mbere rä wahota kå mwoya tondå mwana å yå ti waku å thiä å må herithie kana å herithie nyina å må te tondå kä mwana å yå nä ingä macoke street-inä na mwana å yå tå raroria tå rona no akuä re kä koguo mwana tå tigå kå ne koguo nä akä meria nä cawa no nä mwo kå he raiti yakwa ta må ciari njokage kuona mwana akä rwo hatirä na thä na nä å gå ka kå muona na nä må rä å kaga kå muona no tå tigå gä ka atä a tå gå kå nengera koguo nä twathire na tå gaikara nake nä o å guo na tå gä thiaga kuona mwana å yå å ngä nä ho athire må thuri å yå akä njä ra kä mwä ra niä ndä raigua ndä na thä na må ingä må no wa mwä rä akä njä ra aca ti thä na wä naguo wä må ritå kä mwä ra ndirä må ritå ndagä tarä niä anjä rä re ndingä kua kä ndingä kua mwana akä njä ra niä ndä njå wä må ritå na wä tä kio guo wä må rä wä må ritå ngä gä ikara ndaikara ndeno nä ndarä må ritå nä ma ndakä hana tarä nda kuma ehana tarä nda kuma twathire thibitarä twathiä thibitarä nä guo yathire ä kä ohwo ndakä ohwo rä u ngä heo bed rest no ndeno yohwo ndä kae kuma tondå nyå ngå nä yatuä kä re rose nä hå thå ndä gä kua mwana koguo nda yakinyä kä yakinya mä eri må gwanja mä eri må gwanja nä ho nderirwo ndeno ndä ngä survive makä rä a hau nyå ngå yaku ndä ngä kua å ritå wa kä wa mwana mä eri ä yo nä ho ndathire na ngä ka operation na ngä thĩnjwo mwana na ngä heo mwana ndaheo mwana rä kana nä gathire natharä må thuri no endereire kå nä cugurä kä ra nginya nä ho hakinyä re ngä oha nda ya gatatå å rä ona må thuri å yå koguo ciana ciake nä ithatå ngä oho nda ya gatatå ndoha nda ya gatatå rä ä na mä eri ĩtatå rä nä ho må thuri anjä rire reke niä thiä wä ra ta kawaida agä thiä wä ra athiä wä ra nä ho agä re anja rä na agä tuä ka nä agå kua agwe anja rä akä gwa agä kua akua rä niä nä ndahå rä ire andå arä må karä njinä nä ndahå rä ire andå othimå ngä mera niä rä nä nä arakuä re må thuri wakwa nä arakuä re kå hana atä a anjå ririe atä rä rä kå hana atä andå mamu wao ngä mwä ra ihä ngå ka gå kå he riboti mwe kibeti nä arakuä re å ramå raga cå kå ra å yå niä å guo nä guo mamu wao anjokeririe cå kå ra ä no nä å rarä ire mwana wakwa ngä mwä ra aca niä rä aragä ire hanjarä agä njä ra atä rä rä nä ngå ka kå u nä å kå menya nä waigua ranjä ra niä ndiagä ire nangiuga atä no korwo nä kå makamaka tondå nä kä nä aigua mwanake wake nä aya nä akue koguo ndiatindanä rä ire niä ngä ikara kå u ndaikara kå u o kå u rä må thuri ndakä å irwo ndagä twarirwo mwacarä thikå ya kerä rä
thiko ya gatatu ee thiko ya keri niguo mamwa omokire na ndwa ni moko nduria wa kumakania ri okire agikuo magikuo indo ciothe cia nyumba na makijira kuondika onaonekane ngimuri mami ndugia kirekana ri ngithike itha wa ciana ciakwa icio na ciana ti cia guku na tuticioe magikana ginya ciana na riu mbere yo ni agutwarite kwa o mumenyane na andu o ni andwarite na magakwamukira wega kana matia kwamukirire ni mamunyamukirite ona gutuika mamu wao ni amuririe story yakwa na mwanake to ndakire uhinga ri ni etikirire kumburira mamu wao ginya uri athiite na haria ginye kumbe mamu wao ndu ni awoire undu ngitafauti akianjia kumuria cukurare ungitwarana nayo ku nona tondu mamu wao endaga ahikie mwiretu wa gabira yao nona na nie naigwa ndemu gikuyu kugu nduria ndwa mukeni ndwa mukeniririe thutha wa muthuri gukwa riu niho ndamenyire nima matiari nake aiguana matiari na weiguano matiari na fatanani nona tondu maugire ginya ciana ici ticia ticiao nie niho ndarigirwo kiuga tigire na thina na ndewa igwa ndemuritu ndege kinya ki mieri ina itukana uyu hiru nigetha mwana wendereke gukura tondu riu ni muno na riu mundu ni akihithagira tubeca riu aheo ni muthuri kiki nie ni ndenderio kwendia kabanda hau uguo gwakinya kiria ni kuohwo ri ta ni kuohwo ri ni ndathire thibitari na gugituika ni kuohwo na ikiohwo wona yohwo ri ni ndacokire nginyitwo ni thina tondu ndaheo bed rest haha ndina ciana ici igiri gwika atia kiuga ati kire na thina reke thie nyethe kanyumba kara ithie tondu ino turaikaraga ni agoro na ndire ona kindu ndire na indo indo ni cia gikuirwo ni ho ndathire itura ria mithuri na ngikombora nyumba ya ciringi 500 ndakombora nyumba ya ciringi 500 ni nona riu ndire wa andu ndirathi wira turategemere akabanda gaka niko turaria niko turanywa ndai na kindu mieri itandatu ni ho ndarwarire ngirwara muno na ngirigwo gwika atia ngiaria na majirani makijira ihi koguo thii thibitari ororwo niki ndathii thibitari gugituika nyungu ndingikua mwana nyungu ino no ikire atia no mwana arutirwo nigetha nyungu ihote gwika atia guikara wega itari na kindu tondu uritu ucio ri ndirahota gukua ki iruzi ndirahota gukua mwana niho ndoirwo ngitwarwo thieta na ngigia kana gakamurona kanini ndagia kana kau ri ndakagiirige ka mieri itandatu na gakiigwa natharä kaigwa natharä nä ndaikarire natharä kahinda ka miaka itano ka mieri itano ndaikara ihinda rä a mieri itano rä ndä natharä rä ngä kora nä ndeheirwo mwana å yå wakora rä children's home niä ndakora mwana nä ndeheirwo rä ngä å ria majä ra nä hä kai mwanake arokire tondu ni okaga gacera agacoka agacoka mwanake ni gwanjirire mamu ni ndirokire tondu thie na hetuka ki max wega cia guthi secondary ni kio marandigani riu aria actually so mamu rekirie tondu ndahetukire max wega makihana ni mamu tiganiria na ni majokeria mwana ni ni hondokire ngioya ciana ciakwa na ngiendelea guikara nacio riu ndiroka na ciana cigana inya ngiikara na ciana ciakwa ciothe ndaikara nacio ri uhuturo ni warituhire hau na ngiona ndikuhota guikara ngiigira handu hetagwo gabati na ibaca na ngienderea guikara hau ngomborete ndenderea guikara hau ri riu ndarogotaga maplastiki mahindi twina mwanake uyu wakwa munene nigetha twona tutu tunini tuhote kuria riu ndathiaga ngarogota ngoka tukaria na ciana iriku tukaria na ciana ici niho hakinyire handu ngiigwo nguga atia na ngwika atia riu nona gaka kana no kanini na nie ndire hinya wa mwiri ngiona tuthi itura ria kihoto na niho twathire itura ria kihoto tukienderea guikara tugikombora kanyumba ga ciringi ningi 600 kuu tugiikara nako tugiikara tuikarite nao ri na ciana ici ciakwa twathi tukagota mahindi maplastiki tukendia mahindi maya ri urendia ciringi 5 ihinda mahinda ma wendia ciringi 5 ri kiro ciringi 5 koguo ona kiro 10 icio ni ciringi 50 ukarigwa atiriri ni ciana ukuhei kana ni nyumba ene ukuriha riu ugakora nyumba ni irahingwo nie ndiri na hinya ndiri atia ici ni ciana ngarigwo ngwika atia nyumba yahingwo ri ngabidi tuguthie tukome kibanda-ini na ciana ciakwa nigetha tuone ki tuone uria tugwika tugathie thoko okorwo ni mwanake uyu wakwa agathie akarogota kuria thoko
agaturehera ringi ni wona ni nemereirwo ni hinya ndithi na hinya ndithi atia ukona ni mathie ni arogota matunda macio ciana cia kwa gukomio ni matunda mathoko no gundiraria muthikiriria wako no kuro itura ria na ifasa ni njui ni we mwanake wakwa mwanake warogotaga uturite arogoteta itura ria kihoto ena kana kanini kahiga kaka tondu baturite ugu na niho ekiri atia niho riu ndonire riu ndire na otherwise na ngiona riu ri handu ha ciana ici ciakwa iherithike ri na handu ha ciana ici ciakwa iteceke kana rigi tukaire tugakaga kwa kagerere maisha mbari andagereire ngiona uturu uyu ni ugwika atia ni muritu ngiona ni wega njoke kuri inyui nigetha tuhote muhote hihi hahota gukorwo mundu umwe ukuhutio ni tha cia ngai ahote guthomithia ciana ici athomithirie ciana ici ciakwa ni undu wa uturo wacio wa rucio tondu niwe korwo ngai no wendi wakwa wa ngoro yakwa ni ciana ici ingikorwo ni ci ni niye ni ndagira handu hakwa ri ciana ici hari riumaga ikauga ni hao tondu ni tha ici ri korwo mami witu ari na gwake ri kana korwo ari na hao ndingira ndingiagereire mathina-ini maya tondu ingituraga haria ndathie kuria ndathie ndahang'ari ingiinukaga ha ingiinukaga haria haitu no ngona thina uyu wagiire muno ni gukorwo mami witu ndari na ki ndari na handu hake nona riu koguo nie no ngenere muthikiriria wakwa tiga kundora nie urore twana tutu twakwa rucio rwao tondu mwana uyu no akorwo mwana uyu ti ni agateithia no ni agacemania nawe na aguteithie ni agacemania na mwana ungi wina thina na amuteithie riu ta nie tha ici uguo uranyona haha ona wanyona njikarite uguo nie ndiri wira ingirutira tondu ni ndathukirio na niho mutumi ucio thutha wa kuigua rugano rwakwa niho andu acio mari andu maiguire uria ndarakiaria makiigua rugano rwakwa niho mutumi ucio ha uranyona njikarite ti hakwa acha ni mutumi uraiguire tha cia ngai arona he ki ahe haha ndimuikariria koguo haha wakite ti hakwa acha guku ona ti ni njakite uyu ti mucii wakwa uyu wakoragwo igwake ni ndakoragwo igwake mucii uyu ri ni mutumi ucio ruraya na niwe uraiguire ki uraiguire tha cia ngai arona ni ki ni wega he ki haha ndimuikaririe na nyume taoni ni kuringana na maisha maria ndireka atia ndiragerera he undu tukiambiriria ugukoretwo watwira ati nginya nda yaku ni niki ndayeka ndeno ri ni ngoretwo ndina thina wa maoperationi mau njikitwo na kuma hindi iria nie kuma hindi iria ndekirwo giko kiu reke nie njarie manjuge ndiri ndastop ta bleeding ndi uyo na kahinda gakwa ka mweri gaukaga ri na gatiraga ri tondu hingo ciothe ni nyu ngoretwo ngika atia ngiura riu ni harakinya handu ni ndiraura ku witagwo excess riu thina ucio ri ndiraigua ta uthiite wambatite ukagera mwena uyu wakwa wa right mwena uyu wa right ni mwimbu riu ngakora ndina ki ndina thina uyu wa kuimba mwena uyu riu ngona niguo urasababisa ki ndakwe gukorwo ikiimba tondu ni njagirire gukorwo ngithikiriniki na thia kiriniki o mweri no ndihotete gukorwo ngithikiriniki tondu okorwo ni thia kiriniki Kenyatta ngathi check up ni undu wa kurora operation icio na nyungu iyo riu kihumo fiu ri mbere ino thaa ici ri ndiramenya niki kirasababisa ki ndagikorwo ikiimba wow mwiroreri witu na makiria wa Kururia TV mururi na kwa Big Boss ruu ni rumwe rwa rugano ruria ruritu hihi twanagiika guku gwitu na niwakiigua rugano rwake rugano rwa Our Mom na ni thabari ikoretwo iri nditu ni thabari ya kuma imagine kuma riria waciarirwo guku uguo ukite nginya akinyite ati ndari muturire aria maundu marathi kwagira guka kihuhukanio athi kwagira guka kihuhukanio wewe hau ukoragwo ikarite hau na ni ukoragwo hihi na muturire mwega na ni ugaga ni ugereire mathina mathina ta maya hihi ni mamwe maria we utari wagerera no akiwa cha jinsi ria gereire mathina maria gereire kuma ari o mwana na ithuĩ twĩ ta haha na ithuĩ tũkaga haha na tũkwĩraga hĩndĩ yothe channel ici citi citũ ni cia andũ ta aya moke marĩrĩre haha na ithuĩ tũmathikĩrĩrie nĩguo tuone atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩmũteithia kana nĩ atĩa tũngĩmũruta handũ ta haha kana thĩna ta ũyũ enaguo rĩ tũngĩmũteithĩrĩria atĩa gũthiaga kiriniki ta ĩyo athiaga Kenyatta tũngĩhota atĩa kũmwethera handũ angĩikara ti ta haha hatarĩ hake ni hake angĩikara ati ona ciana icio ciake arauga atĩrĩrĩ ona mũthenya ũmwe no mende gũgainũka handũ hamareta hao
hindi mwene makenda wikaraga handu maramenya ati haha uti ciringi tugwitio tutikero tumeha muthenya umwe na nikio tukite haha niguo tuthikiriri rugano ruru na tukumuria ukoro gitutengereria namba yaku te namba yaku namba utuhe namba yaku na marito mari igukiruta niguo mundu urerorera rugano ruri ari ntukorogo na andu harameroragira memfururi wa naja mari gukufururini na ni andu makorogo naguo kugwatha ati he mundu hau wikire ciringi 10 mirongo 20 ngiri imwe ndiramenye icio nicigutacukithi kinya ringi thina wa muturire waku na kamuro kihanite namba no tundu tutaririe tiriri thaa ici ndaimbite ni uraturu ni handu ni ndiraturu tundu thaa ici uguo uranyona ona ndiraikara ngiuraga yani ina nirauma excess nona ekauma mzito mzito uko gukora ndina wibu umwe ha mwena uyu ngirora mwena wako wa left nona ni mwibu kuma haha kinya haho riu ugakora ki ndina wibu ucio koguo koro ngai no andeithie nyone mbia ri hote guthi gwikwo check up nigetha kumenyeke atiriri ni niki kirathie na thina na ni urahuthira ndawa ucio the thaa ici no painkiller ndihotete gukorwo ngihuthira ndawa tondu ndawa icio ndicigiraga Kenyatta ngathi ngaheo ngandikirwo ni ndagitari kuria Kenyatta mona kwina thina uria ureka atia no tunde urore kamera ino tondu he mundu haha ngienda gukurihira check up icio he mundu ngienda gukurihira medication yaku uthi urigitwo he mundu wi hau ena kaundu angiguteithia nako tarora kamera ino mwari riu kimuhoya namba yaku ya thimu nie mwiroreri wakwa ningä kå hoya tu na gä tä o korwo tu ngai å ngä igua kaunda gaka nä gakå hutia å ringwo nä tha cia ngai ona å njikä rie ikå mi rä aku nä getha hote gå thiä gå tungatwo kana wone harä å ndå å ngä hota kå ndeithia nako no å korwo wä hau ä ndagä tarä na no å menye kä rä a kä rakorwo kä na thä na å hote gå ndungata no njiguengerete nä getha hote gå cokereria gå tungatä ra ciana ciakwa tondå nä ndä rerirä ria må no ngorwo ngä tungatä ra ndä na hinya wa mwä rä wa kå hota gå tungatä ra ciana ici ciakwa koguo mwäroreri wakwa nä ingä kå hoya tu na gä tä o na mbere yakwa å kå hå thä ra ya thimå nä 0715 38 78 28 na kuma rätwa Margaret Jerry gä tau ä yo nä rä twa rä rä a mwä rorerie kuma na å gä koguo ngai wa muoyo nä agå kå rathima thengi å må no mwä rorere nä guo na ndagä ka ä no hihi kå rä å teithio å koretwo å kä amå kä ra kwa ndagä ka ä no rä ndirä å ndå ngå retwo ngä amå kä ra ndagä ka ä no no mbere ä yo gabere ä yo rä nä tondå nä ndä ramå kä rä te nä ndä ramå kagä ra nä tondå kå rä a andå marathiaga må ndå akaigua nä ahutio nä oka nä anjarä ria å guo mwanjarä ria na nä anjikä rie gakå mi gake nä ahe ciringi thano ciake na ngahota gå thå kå ka atä a gå cugurä kä ra ciana icio korwo nä gå cihe må tu tondå ndirä å ndå ingä hota kwä ä kä ra thaa ici å guo må ranyona no å nyone wone å yå nä må irä tu må nini no ahote kwä rutä ra wä ra no wä ra wa ma gå tirä wä ra å rä a ingä hota kwä rutä ra no thaa ici ingä ona korwo ngai no ateithio må ndå heka biacara handå ndaikaraga the ndirä å thiaga kwo kwoko nona nä ngå ikara hau thä na ngahota kå ruta kä ka biacara kau gako koguo nginya tha ici wä rä ndä kå ruta wä ra rä ndirarå ra yani ndira woko nona na ndirakua indo nditå koguo ingä korwo ndä na kawä ra gakwa hau rä niä ndä rä ndä nä getha hote gå tungatä ra ciana ici na tondå ibuku rä a ngai rä twä raga gå tirä å ndå må remaga rä tå rakä hoya nä å gå teithä ka na ngai tå må ige mbere na nä gå kuongä ra ithuä tå gakä ua tå tä kä te må no må no må no nä kwaranirie na ithuä na mahoya mbere na å ndå wothe na no gå cokä rä ria hari yaku ya kawaida nä guo hote gå tungata ciana nä kuma gå kå kwa Big Boss TV gä gä two Joe the Big Boss na ngakwä hoya tu na gä tä o namba ä no ä haha twaranirie na Margaret Jerry tå korwo tå kä mwä kä ria wa ciringi wa ngä kenyå na kenyå rä ciamaragiria kå aya thengi må no mwä rori itå twacokia ngatho cia mwanya na ngwä riaga cana ici citå nä cianyu kana ta cia mamu haha gå ka kwä itå rora na å kä igua rågano rwake kuma rä a arä mwana nginya ga ndagä ka ä no na nä guo gå tiå ndå angä hota kwä ä kä ra nä agä rwo gå thi kliniki nä agä rärwo ena å horo wa gå korwo akiura o må thenya o må thenya reke twä tä kä re kå må teithä rä ria ana igue ena ciana ciä cukuru namba ä no ä rä haha kä rä a gwä ka no kå mä kä ra thimå-inä yaku wamä kä ra thimå-inä yaku kä rä a å rä nakä o ciringi 10 20 100 igana rä mwe
itikira gukoro kimwikiria ni njitagwo jojo akuma kuma kuroria tv mwenoria gitwe na jefasi kuma kwa morori na tushimani video ni gitwa shakia gatha shemonya ni ule muri tena mbere mutu nyitirire bye bye Monax Shutters Company Limited iturakwenderia brotish na le data itso deeds na ni shia moigana wa 50x100 ili ashie kodo kwega kwe nothi wa nabere kui wa matato na neighbors newe metereire broti shia matu dakika 10 tu kuma matu town ni giri igana ria 50 na kuwa mara KBC dakika 45 kuma Nairobi na kilomita 5 kuma town ya mara tukakwenderia na giri 399 na urihe deposit balance urihage oro kahora na ni undu wa uhoro makiria na wanarie na ithue kuhetukira 0701501578 kana utocerere Ruiru Town Central Business Center third floor room 304 kuringania na fegi ya KBC.